Ndakugeithia ngeithi cia Mwathani wĩ mwega. Thengio mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ. Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe. Ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ tũgũthoma ibuku rĩa Ndari ithatũ, no he ciugo ngwenda ngũtigĩre kana ngũthomere cituĩke cia gũgũtongoria na cia gũkũhe hinya. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arokũrathima we na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na akũhe thayũ. Ngai nĩwe ũheanaga thayũ. Na tũkũingĩra ibuku rĩa Ndari ithatũ, no kambere tũrĩthome-rĩ, rekei tũtuĩke a kũhoya nĩgetha tũtuĩke Ngai atuĩke wa gũtũtongoria. Ndihoyaga tondũ nĩ njũĩ kũhoya, ndihoyaga nĩgetha wondũ ũngĩ, hoyaga nĩgetha kiugo gĩkĩ-rĩ, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai-rĩ, Ngai atũteithie tũtuĩke a gũkĩmenya. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi tu. Hoyaga nĩgetha nĩgũkorwo Ngai nĩwe kĩambĩrĩria na nĩ wega maũndũ maku mothe. Wĩ ta mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, he bata ũkamenyaga atĩ nĩ wega kwambagĩrĩra na mahoya maũndũ-inĩ maku mothe. Na rekei tũtuĩke a kũhoya. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Mwathani Ngai wakwa, we nĩwe wombire indo iria ciothe tuonaga na iria tũtonaga Baba. Ciĩrungu wa iria Mwathani ciothe nĩ ciaku Ngai Baba. Na nĩwe ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo, kuona atĩ Ngai nĩ ũtũrathimire na mũthenya ũngĩ, na ti kwagĩrĩra ti ũrĩa tũrĩaga Ngai, no nĩ tha ciaku ituĩkire cia gũtũkĩria. Baba, ngahoera o mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, harĩa hothe arĩ Ngai, ũmũtongorie, ũmũgitĩre na ũmũmenyerere, na wega waku Ngai ũtuĩke wa kũmũkinyĩra harĩa arĩ Baba. Channel ĩno ndamĩiga moko-inĩ maku matheru. Baba, reke ũkorwo wĩ kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro. Gĩthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ndari Baba, nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, na we nowe tu Baba ũngĩtũteithia tũtuĩke a gũgĩtaũkwo, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Korwo wĩ kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro, nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthoma ibuku rĩa Alawii, Ndari nĩ kũrĩa rĩandĩkĩtwo Alawii. Ndari ithatũ yandĩkĩtwo Alawii. Alawii nĩ andũ arĩa Ngai augire amũrĩrwo a kũroraga hema ya gũtũnganwo. Though harĩ Alawii aya-rĩ, nĩ gwacagũrirwo ngurubu cia andũ cia kũmenyagĩrĩra handũ o handũ o thĩinĩ wa bamĩrĩ, nĩ maheirwo harĩa marĩroraga. Kei tũthome Ndari ithatũ. Ũyũ nĩguo ũhoro wa njiarwa cia Harũni na Musa hĩndĩ ĩrĩa Jehova arĩirie Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Marĩtwa ma ariũ a Harũni marĩ Nadabu ũrĩa warĩ irigithathi na Abidu na Eleazaru na Ithamaru arĩ na ciana 4 Harũni. Macio nĩmo marĩtwa ma ariũ a Harũni, nao marĩ athĩnjĩri Ngai aitĩrĩrie maguta arĩa mamũrĩirwo matungatage marĩ athĩnjĩri Ngai. Na rĩrĩ, Nadabu na Abidu nĩ makuire marĩ mbere ya Jehova rĩrĩa marutaga igongona na mwaki ũtarĩ mwĩtĩkĩrie mbere yake werũ-inĩ wa Sinai. Matiarĩ na ciana cia anake, nĩ ũndũ ũcio Eleazaru na Ithamaru nĩo matungataga marĩ athĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩrĩa yothe ithe wao Harũni arĩ muoyo. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, rehe andũ a mũhĩrĩga wa Lawi ũmaneane kũrĩ Harũni mũthĩnjĩri Ngai nĩguo mamũteithagie. Marĩrutaga wĩra wa kũmũtungatĩra na matungatagĩre kĩrĩndĩ kĩu gĩothe hau hema ya gũtũnganwo na ũndũ wa kũruta wĩra wa hema ĩyo. Nao marĩmenyagĩrĩra indo ciothe cia hema ya gũtũnganwo, mahingagia maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩ ũndũ wa Isiraeli na ũndũ wa kũruta wĩra wa hema ĩyo. Neana Alawii acio kũrĩ Harũni na ariũ ake, nĩo andũ a Isiraeli arĩa mekũneanwo kũrĩ we biũ.
Amũrai Harũni na ariũ ake matungatage marĩ athĩnjĩri Ngai. Mũndũ ũngĩ o wothe ũrĩa ũrĩkuhagĩrĩria harĩa hamũre no nginya oragwo. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, nĩ niĩ thurĩte Alawii kuma kũrĩ andũ a Isiraeli, ithenya rĩa marigithathi ma arũme arĩa marigithathĩtwo nĩ andũ anja othe a Isiraeli. Alawii nĩ akwa, nĩ gũkorwo marigithathi mothe nĩ makwa hĩndĩ ĩrĩa ndoragire marigithathi mothe na Misri, nĩguo rĩrĩa ndoragire andũ othe kũrĩa Misri. Noguo ndeyamũrĩire marigithathi mothe ma Israeli, marĩ ma mũndũ kana ma nyamũ, macio nĩ makwa kĩũmbe, nĩ niĩ Jehova. Ningĩ Jehova akĩra Musa kũu werũ-inĩ wa Sinai atĩrĩ, tara Alawii kũringana na nyũmba ciao na mbarĩ ciao, tara arũme othe arĩa makinyĩtie mweri ũmwe na makĩria. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩmatara o ta ũrĩa athĩtwo nĩ kiugo kĩa Jehova. Maya nĩmo marĩtwa ma ariũ a Lawi, nĩ Gerishoni na Kohathu na Merari. Maya nĩmo marĩtwa ma mbarĩ cia Agerishoni, nĩ Libini na Shimei. Mbarĩ cia Akohathu ciarĩ Amuramu na Iziharu na Hebironi na Uzieli. Mbarĩ cia Amerari ciarĩ Mahali ma Mushi. Ici nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Alawii kũringana na nyũmba ciao. Gerishoni arĩ na mbarĩ cia Alabini na Ashimei. Ici nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Agerishoni. Arũme arĩa othe makinyĩtie mweri ũmwe na makĩria arĩa matarirwo marĩ andũ 7,500. Mbarĩ icio cia Agerishoni ciarĩ ciambe hema ciao mwena wa ithũĩro thutha wa hema ĩrĩa nyamũre. Mũtongoria wa nyũmba cia Gerishoni arĩ Eliasafu mũrũ wa Laeli. Hau hema-inĩ ya gũtũnganwo rĩ, Agerishoni nĩo marĩ na wĩra wa kũmenyagĩrĩra hema ĩyo nyamũre na hema na ciandarũa cia kũmĩhumbĩra na gĩtambaya gĩa gũcurio itoonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo na itambaya cia gũcurio cia kũigĩrĩra nja na gĩtambaya gĩa gũcurio gĩa itoonyero rĩa nja ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie hema ĩyo nyamũre na kĩgongona na mĩhĩndo na indo ciothe iria ikonainie na wĩra wacio. Kohathu arĩ na mbarĩ cia Amuramu na Aiziharu na Ahebironi na Auzieli. Ici nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Akohathu. Arũme arĩa othe makinyĩtie mweri ũmwe na makĩria marĩ andũ 8,600. Wĩra wa Akohathu warĩ wa kũmenyerera harĩa hamũre. Mbarĩ cia Akohathu ciarĩ ciambage hema mwena wa gũthini wa hema ĩrĩa nyamũre. Mũtongoria wa nyũmba cia mbarĩ cia Akohathu arĩ Elizafani mũrũ wa Uzieli. Wĩra wao warĩ wa kũmenyerera ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na metha na mũtĩ ũrĩa wa kũigĩrĩrwo matawa na igongona na indo cia gũtũmĩrwo harĩa hamũre na gĩtambaya gĩa gũcurio gĩa kũhakania ona indo ciothe cikonainie na mũhũthĩrĩre wacio. Mũtongoria mũnene wa Alawii arĩ Eliazaru mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai. Nĩwe watuirwo mũrũgamĩrĩri wa arĩa mamenyagĩrĩra harĩa hamũre. Merari arĩ na mbarĩ cia Amahari na Amushi. Ici nĩcio ciarĩ mbarĩ cia Merari. Arũme arĩa othe matarirwo arĩa makinyĩtie mweri ũmwe na makĩria marĩ andũ 3,200. Mũtongoria wa nyũmba cia mbarĩ ya Merari arĩ Zurieli mũrũ wa Abinairi. Nao marĩ mambage hema mwena wa gathigathini wa hema ĩrĩa nyamũre. Amerari mamũrĩirwo mamenyagĩrĩre buremu ya hema ĩrĩa yamũrĩtwo na mĩgĩko yayo na itugĩ na itĩna ciacio ona indo ciothe ciayo cia wĩra na indo ciothe cikonainie na mũhũthĩrĩre wacio. Ona mamenyagĩrĩre itugĩ iria
cirigĩte nja yayo hamwe na itĩna ciacio na higi cia hema na mĩhĩndo yayo. Musa na Harũni na ariũ ake marĩ mambage hema ciao mwena wa irathĩro wa hema ĩyo nyamũre, mang'ethanĩire irathĩro o hau mbere ya hema ya gũtũnganwo. Wĩra wao warĩ wa kũmenyagĩrĩra harĩa haamũre ithenya rĩa andũ a Isiraeli. Mũndũ ũngĩ o wothe angĩakuhĩrĩirie hau haamũre arĩ oragwo. Alawii arĩa othe matarirwo ta ũrĩa Jehova athĩte Musa na Harũni kũringana na mbarĩ ciao, hamwe na arũme othe arĩa makinyĩtie mweri ũmwe na makĩria marĩ andũ 22,000. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, tara marigithathi ma arũme othe ma andũ a Isiraeli arĩa makinyĩtie mweri ũmwe na makĩria, na wandĩke marĩtwa mao. Nyamũrĩrai Alawii handũ ha marigithathi mothe ma andũ a Isiraeli. Onaguo ũhiũ wa Alawii ũwamũre handũ ha marigithathi mothe ma mahiũ ma andũ a Isiraeli. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩtara marigithathi mothe ma andũ a Isiraeli o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Marigithathi mothe ma arũme arĩa makinyĩtie mweri ũmwe na makĩria mandĩkwo na marĩtwa mao marĩ 22,273. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, amũra Alawii handũ ha marigithathi mothe ma andũ a Isiraeli, naguo ũhiũ wa Alawii wamũre handũ ha mahiũ mao. Alawii megũtuĩka akwa, niĩ nĩ niĩ Jehova. Gũkũra marigithathi macio 273 ma andũ a Isiraeli acio makirĩte mũigana wa Alawii rĩ, oya cekeri 5 irũgamĩrĩre o mũndũ kũringana na cekeri ya handũ harĩa haamũre ĩrĩa ĩrĩ ũritũ wayo ũrĩ gera 20. Mbeca ici cia gũkũra andũ a Isiraeli nĩcio makirĩte rĩ, cinengere Harũni na ariũ ake. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩũngania mbeca cia gũkũra andũ acio makĩrĩte mũigana wa andũ arĩa makũrĩtwo nĩ Alawii kuma kũrĩ marigithathi ma andũ a Isiraeli. Akĩũngania betha ya ũritũ wa cekeri 1,365 kũringana na cekeri ya handũ harĩa haamũre. Musa akĩnengera Harũni na ariũ ake mbeca icio ciakũrĩte andũ o ta ũrĩa athĩtwo nĩ kiugo kĩa Jehova. Amen and amen and amen. Na hau nĩho tũgũkinyia kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ. Ngai agũtongorie, akũmenyerere na atuĩke wa gũkũrathima nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.